Nĩ andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai thĩ kĩhoti yothe. We Mwathani nĩ twakũhoya atĩ wamũkĩre na ũkenio nĩ matega ma kanitha yaku marĩa tũragũtegera nĩ wa gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku, na ũtũikũrũkĩrie heano cia muoyo mũtheru, nĩgetha muoyo mũtheru athiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũma wothe nĩ ũndũ wa tha ciaku. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, amatiani ngoro cianyu. Tũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhooto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia, tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe. We Mwathani Ithe mũtheru Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa wambatire igũrũ na ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo, akĩrekeria ciana ciake iria eyoeire muoyo mũtheru ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio thĩ yothe nĩ ĩcanjamũkĩte na gĩkeno kĩnene, ona mbũtũ cia ikenero na araika a hinya nĩ mekũina rwĩmbo rwa ũkumio waku mategũtigithĩria makiugaga:
Bene fumbo la imani. Mwathani tugutegera mugate wa uturo na gikombe kia uhonokia tugikugatha tondu ni watwitikirie twikare hario na aria tagiriirwo na tugutungatage tuguthaithana winyihia twamukirite mwiri na thakame ya Yesu Kristo tucokaniririo ni muoyo mutheru tutwike kindu kimwe. Mwathani ririkana kanitha yaku itambite thi yothe na umirumie thiini wa rwendano o hamwe na baba itu mutheru Leo wa 14 Muthikavu itu Philip, athikavu ateithĩrĩria ake David na Simon Petro, athikavu amatiri na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩaku atũmire gĩtuĩke gĩaku. Ririkana ndungata yaku Orin Jakwe Mugwimi, ũrĩa wĩtĩte harĩ we athame thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra atĩ o ta ũrĩa agerekanio na ikua rĩa mwana waku, o ũguo agerekanio na iriũka rĩake. Ona ningĩ ririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua nao mamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuothe tha nĩ tũgũthaitha nĩguo twagĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga, hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, mũtheru Jose mũtheru wa ndingio ĩyo, na arekio na athuuri othe arĩa maũkenie marĩ gũkũ thĩ, nĩguo tũgũkumie na tũkũgathagĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai rekio ciothe nĩũkumagio na ũkumio wothe, ũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Mwathani Kristo mwoyo tukiugaga Baba itũ ũrĩ igũrũ, tuhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe, tũkĩre tondũ wa wega waku ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe itarĩ na wĩhia tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, twetereire na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo werire arekio aku nĩngũmũtigĩra thayũ na nĩngũmũhe thayũ wakwa, ndũkarore mahĩtia maitũ na ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku kũringana na wendi waku, ĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria, o we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ ũcio wa Mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Ndũrũme ya Ngai Onei gatũrũme ka Ngai, onei Yesu Kristo we mwene rũthengagia mahĩtia ma thĩ, onei ũrĩa tuonagia ndwari citũ ciothe cia mwĩrĩ na cia muoyo na gũkena nĩ arĩa metĩirwo na marĩaga irio ici cia Mwathani we Mwathani. We ũtonye gwakwa no warie mũgambo ũmwe, mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo tũikarie tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Yesu
thendaga hari mwathani na noguo ndĩthingatanga nĩ atĩ njikarage nyũmba-inĩ ya mwathani matukũ mothe ma muoyo wakwa nĩ tũhoe. We Ngai ũheaga kanitha yaku iheo ciaku cia matu-inĩ, nĩ twakũhoya ũgitĩre wega ũcio ũtũheaga nĩgetha iheo icio cia muoyo twamũkĩra itũrage hingo ciothe thĩinĩ witũ, na irio ici cia muoyo ituongerere ũkũũri wa tene na tene. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Sala ya novena siku ya 9 na ya mwisho, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Moyo Mũtheru. Roho Mtakatifu anatupa mapendo, ukamoyo mutheru yaku na uciatanie mwako wa rwendo rwaku, lekia moyo waku na indo ciothe nĩ ikombo njerũ, na nĩ ũkerugia ũthiũ wa thĩ. Nĩ tũhoe we Ngai nĩ wombire ngoro cia etĩkia aku, ũkĩmarehera ũtheru wa Muoyo Mũtheru, wakoya tũtongorio nĩ muoyo ũcio, twende maũndũ marĩa mega, tũgĩe hingo ciothe na ũhoreria wake. Twahoya ũguo tũgĩkaga Kristo mwene mwathani witũ, nĩguo tuĩke guo. Maandiko matakatifu yanatuambia ya kuwa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ndiye upendo katika Baba na Mwana. Upendo hujieneza, naye Roho Mtakatifu aliye pendo lenyewe la Mungu hupenda kujieneza na kujishirikisha nasi na kuwasha ndani yetu moto wa mapendo yake. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutakatifuza roho zetu kwa neema ya utakaso. Neema hiyo ni uzima wa Mungu, ndio huo upendo wa Mungu tunaoshirikishwa. Roho isiyo na neema ya utakaso imetengana na Mungu na haina uzima wake, haina upendo wake, na kwa hiyo haiwezi pia kuwa na mapendo ya kweli ya jirani. Ingawa tunaona ishara nyingi za watu kupendana kidogo hapa duniani, mapendo hayo si mapendo ya kweli wala si kamili kama hayatokani na neema ya utakaso rohoni mwa mtu. Kama hakuna neema ya utakaso ndani yetu, Mungu pia hayupo kati yetu. Roho Mtakatifu anatuunganisha na Mungu katika upendo. Pasipo na mapendo hapana mapatano, hapana masikilizano wala muungano. Watu wanaopendana wanaungana na kulingana katika fikra zao na nia zao. Roho Mtakatifu anayetutia mapendo rohoni na kutuashia moto wa mapendo ndiye anayetuwezesha kuwa na mawazo ya namna moja na nia moja. Watu wanaopendana hupenda kukaa pamoja, kuishi pamoja na kusaidiana. Roho Mtakatifu aliye chanzo cha mapendo ya kweli hutuweka pamoja katika kanisa lake. Hukaa ndani yetu, hukaa katika kanisa na kuwasha moto wa mapendo yake ndani yetu. Roho Mtakatifu anatuwezesha kukaa kwa amani nyumbani, kazini na katika jumuiya zetu. Basi tumuombe sasa Roho Mtakatifu atuongezee hayo mapendo yake ndani yetu. Ewe Roho Mtakatifu, washe mioyoni mwetu moto wa mapendo yako, tupate kuwapenda jirani zetu kama tunavyotaka kupendwa nao. Bwana, twakuomba. Udumishe ndani yetu neema hiyo ya mapendo yako, tuwezeshe kuishi kwa amani leo na siku zote za maisha yetu. Utujalie neema na nguvu ya kutekeleza mema yote tunayokusudia kuyatenda siku hii ya leo. Uongoze nia zetu na maazimio yetu yalingane na juhudi zetu za kutaka kuleta mafanikio ya roho na mwili kati yetu. Utubariki ili baada ya maombi haya tuwe na juhudi ya kutimiza vema zaidi wajibu wetu wa Kikristo kwa moyo mkuu. Utuwezeshe kueneza mapendo na amani kati yetu na katika jumuiya zetu za Kikristo. Utuwezeshe kuwa
kweli chachu ya wema na mapendo kati ya watu, na ili nao wapate rehema zako kwa maombezi yetu. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa neema ulizotujalia hata tukaweza kuifanya ibada hii ya novena takatifu mpaka mwisho. Utujalie mema yote tuliyoomba, utusaidie kutekeleza yote yale tunayokusudia kutenda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana unganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana, ahadi ya Mungu Baba, mionzi ya mwanga kutoka mbinguni, mwandishi wa vyote vilivyo vizuri, chanzo cha maji ya uzima, moto utumikao daima, muungano mtakatifu, Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, kitulizo cha roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu, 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 Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia. Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waamini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe. Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu ili apate kututakasa na kutuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Tukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mastahili na maombezi yake Bikira Maria na watakatifu wote, Mungu na atujalie neema na baraka tunazoomba, na aswa ujazo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi. Naomba tusikilize matangazo ya hapa.
God is good and all the time. Tuthikiririe mawani kuma miaki-ini. Kuma mwaki wa St. Scholastica Mathage, mahoya mekwa Mary Wanjiru wa Gaceri, kiama kia ngoro theru ya Yesu, marorio macemania haha nja thutha wa mitha, mwaki wa St. Peter na Paul, mahoya mekwa Gabriel Mwatha thutha wa mitha, na macemanie o haha nja thutha wa mitha. St. Jerome, mahoya mekwa Cecilia thutha wa mitha. St. Catherine wa Siena, mahoya mekwa Emmanuel, mekwa Emma wa Maitha thutha wa mitha. St. Perpetua, mahoya mekwa Joseph wa Rui uri mwe thutha wa mitha. Haha twina kimenyithia kuma wa county government ya Kiambu kigie guthecwo kwa ng'ombe kugiririria mirimu ya mathundo niyo rough skin disease na marehi ni ciringi 200. Murimu uyu uronekanire Kimunyu Thiririka naguo undu ucio ugekwo na mutaratara uyu muthenya wa tariki 10 mweri wa 6 niguo muthenya wa keri magakorwo meroi between Gacakae, Munyuini na Eden. Tariki 11 mweri wa 6 niguo muthenya wa 3 magakorwo me irigo-ini mai Gacarage na Gaitete. Tariki 12 mweri wa 6 niguo muthenya wa 4 Kuri magakorwo me Kuri Kirangi, Giathenge, Ndekere, Cununiki, Mucugu na Gacumeka. Tariki 13 mweri wa 6 niguo muthenya wa 5 magakorwo me guku Mutunguru, Mathage, Gitare na Mutashuya. Koguo munyite date icio wega nigetha riria magagiuka kwanyu ndukanagithwo na thutha. Yours faithfully, marũa maya maumĩte kũrĩ Dr. Nyaga, Veterinary Officer Gatundu. Marũa maya ndũrete gwĩtana ene manyone thutha wa mitha. Mr. David Kinyanjui Wanjikũ, Mr. John Kimemia Mwaura, Mrs. Catherine Jerry Kimani, tuna marũa ma Noah Warothe, twina mangĩ ma John Muku Isaac, Anne Nyambura Njogia, Joseph Warui Kimata, John Kirika Kimata A, Mrs. Sarah Wabui Wajema, Mr. Peter Kimani Mukui, na Mr. Titus Joroge Mwatha, Esther Wabui Waweru, Stephen Gishushe, Mr. Patrick Kinyanjui, Mr. Michael Nyororo Rugo, Patrick Kinyanjui, Charles Kimata wa Ruiru, acio ndeta marũa macio ndetira marũa macio manya nĩ thutha wa mitha kuma outstation ĩno
Umuthi twarĩkia gũtungatĩrwo nĩ mwaki wa PMC igwa imucokeirio ngatho nĩ ũndũ wa meharĩria manyu na kũgemia igongona. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 15 tũgakorwo tũgĩtungatwo nĩ St Charles Rwanga, ũguo mathiĩ na mbere na kwĩharĩria. Na tarĩki 22 kiumia gĩa tarĩki 22 tũgakorwo tũgĩtungatwo nĩ mwaki wa kwaya mũthenya ũcio nĩ magakorwo mena harambĩ na nĩ maroria mĩaki yothe magerie gwetha andũ arĩa mangĩmateithĩrĩria kũrogota mbeca. Ũngĩkorwo no wone mũndũ ũngĩkorwo tũmorĩtie magerie gwetha ona mangĩona mũgeni wa gĩtĩo o wa mũthenya ũcio akageria gũka nake nĩgetha tũhote kũrĩci mbeca iria tũrabatara. Mweri 15 kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ tũgakorwo twĩna mũcemanio wa atongoria. Kiuga atongoria nĩ atĩ mĩaki, atongoria othe a mĩaki, yuthi, YASA, CMA na CWA. Mũtinde mũthenya mwega, ya mũrathime na ageni arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ mũigue mwĩ karibu mũno, tũmwendete na mũngĩigua ona no mũgĩcoke gũkũ tũtiaga kanyamũ tũngĩhota kũmũcokeria ngatho nako. Asanteni sana. Ageni a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ nĩ kiumia kĩrĩa tũkũngũyagĩra ũki wa muoyo mũtheru. Njoe kamwe gaka ndĩmũthomere imenyithia cia kuma wabici-inĩ ya batha. O rĩngĩ no tũrathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho akristiano othe nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu magongona ma wiki ĩyo ĩrarĩkirie gũthira. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa tithe cianyu na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mbahaca cia 10% kũrĩ ũrĩa ũtahotete gũkorwo acoketie Sunday ĩyo ĩrarĩkirie gũthira. Batha nĩ egũcoka acirathime. Mũthenya wa ũmũthĩ atongoria a St Anne Joakim nĩ megũthiĩ gũcera kũrĩa kanitha-inĩ wa St Patrick Mary thaa 2:30. Nĩ twarĩkia kuga novena ya ũki wa muoyo mũtheru thikũ ya 9 mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ CMA Executive 5 kuma local church mena mũcemanio gũkũ kanitha-inĩ wa St Joseph Mũtũngũrũ kwambĩrĩria thaa 5. Mũthenya wa ũmũthĩ CWA Executive onao mena mũcemanio gũkũ kanitha-inĩ wa St Joseph Mũtũngũrũ kwambĩrĩria thaa 6. Nĩ mũramenyithio atĩ nĩ tũgũkorwo na ũbatitho wa ciana nini, na kwoguo nĩ tũkũria mũciari ũrĩa ũngĩkorwo wĩna mwana mũnini ekwenda gũbatithio. Tũramũria oe fomu thĩinĩ wa moderator wa mwaki maihũrie wega, na fomu icio nĩ irorio ikorwo ikinyĩire nĩgetha tũhote kũharĩrĩria kĩrathi kĩa ũbatitho, na thutha ũcio tũmenyithie mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩbatithia ciana. Fomu icio tũkũheana wiki o ĩmwe nĩgetha ikorwo ciandĩkĩtwo na ikanginyĩra nĩgetha tũhote gũbanga na batha mũthenya wa kĩrathi na mũthenya wa ũbatitho. Mũthenya wa Tuesday ya wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte nĩ tũgathiĩ gũcerera na kuona kũrwa kĩrangi arĩa matahotire gũkorwo makĩonwo kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Mũthenya ũcio wa Tuesday nĩ tũgakorwo na igongona rĩa mitha thukuru-inĩ wa Njahi Secondary School kwambĩrĩria thaa 10. Mũthenya wa Wednesday nĩ mũthenya wa wabici ĩrĩa yambagĩrĩria kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 6. Mũthenya wa Thursday nĩ tũgakorwo na igongona rĩa mitha thukuru-inĩ wa Our Lady of Mercy Mũtũngũrũ Girls kwambĩrĩria thaa 10.
Muthenya wa Friday igogona rĩa rũcinĩ nĩ thaa 1 gũkũ Mũtũngũrũ. Muthenya wa Saturday MYM Animator nĩ magakorwo na igogona rĩa mitha ADN Annual Mass rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa Holy Family Maina Basilica na rĩgakorwo rĩkĩambĩrĩria thaa 4 animators a MYM mũgakorwo mũkinyĩte by thaa 2 nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie ya igogona rĩa mitha. Members a St. Anne Joachim arĩa maramũrwo nĩ marorio nĩ magakorwo na igogona rĩa mitha ona hamwe na seminar ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa miceni ya Angel Gabriel Mutomo na ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Muthenya ũcio wa Saturday nĩ tũgakorwo na igogona rĩa mathiko rĩa kumagaria mũtigairĩ Pauli Jakwe Mugwimi ararĩ mũmemba wa kanitha wa Our Lady of Consolata Paris Kahawa na igogona rĩa mitha rĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Dominic Kĩrangi kwambĩrĩria thaa 6. Muthenya wa Sunday ĩno yũkĩte tũgakorwo twĩna thigũkũ nene ya gũkũngũĩra the Holy Trinity. Muthenya ũcio wa Sunday ĩno yũkĩte akwaya akũrĩa Karatu nĩ magakorwo na harambĩ na igogona rĩa mitha rĩgakorwo rĩrĩa thaa 4:30. Muthenya wa Sunday ĩno yũkĩte tũgakorwo na mũcemanio wa PPC ũrĩa ũgakorwo gũkũ Mũtũngũrũ kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ mũramenyithio atĩ the new CMA members arĩa marathiĩ kĩrathi na arĩa megũkorwo magĩkomissionwo nĩ mararĩ makorwo na kĩrathi Sunday ya mweri 15 nĩ ĩtĩrĩte nginyagia Sunday ya mweri 29 koguo nĩ mekũrio manote gũtĩra kwa kĩrathi kĩu gĩa CMA. Nĩ mũramenyithio atĩ Tuesday ya mweri 17 mweri ũyũ wa June mwaka ũyũ kĩama gĩa St. Anne Joachim nĩ magakorwo na Zono Mass ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Christ the King Karinga kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Tuesday ya mweri 17 June kwaya ya kũrĩa St. Patrick Meiri nĩ magakorwo na igogona rĩa mitha thaa 8. Thursday ya mweri 19 mweri ũyũ wa June Dinary CMA Executive nĩ magakorwo na mũcemanio ũyũ ũgakorwo kũrĩa Martyrs of Uganda Catholic Church kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Friday ya mweri 20 Catechist aitũ othe a Archdiocese nĩ magakorwo magĩthiĩ gũcera kũrĩa Pilgrims of African Bible Crowd na Nyuki. Sunday ya mweri 22 tũgakorwo tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo. O Sunday ũyũ ya mweri 22 all CWA members nĩo magakorwo magĩtungata magongona ma igongona rĩa mitha thĩinĩ wa Local Church citũ. Haha hena kĩmenyithia kiumĩte thĩinĩ wa Archdiocese Nairobi Choir Chaplain nĩ kĩratũmenyithia atĩ nĩ tũgũkorwo na formation ya trainer ũrĩa ũrĩkoragwo agĩtrain akwaya aitũ. Nĩ mũrorio atĩ the body ya chaplaincy ya kwaya ya Nairobi manyitanĩire na body ya liturgy nĩ maretira formation ya trainer arĩa marĩkoragwo magĩtrain akwaya aitũ. Nĩ mũrorio training ĩyo ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria Saturday ya mweri 14 June nginyagia Saturday ya mweri 21 June. Nĩ mũrorio mũndũ o outstation o Local Church ikorwo gĩtũma one trainer
na nĩ arerwo akorwo committed thĩinĩ wa kwaya, akorwo arĩ mũini, akorwo mũndũ ũngĩhota kwarĩria andũ kana gũthomithia andũ, akorwo ena at least certificate ya form 4, na nĩ arerwo akorwo arĩ ready gũ-participate thĩinĩ wa commission ĩyo. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ gũkĩnengera the moderator wa kwaya nĩgetha ahote kũmũtarĩria mũno makĩria. Gwa kahinda gaka ũguo ndamũmenyithia, nĩ ngũria arĩa meharĩirie gũkorwo magĩcokia mbahaca cia 10% marehe nĩgetha baba amũkĩre na amarathime. Kwaya no mũtũhe rwĩmbo gĩbungo kĩmwe tũgĩkaga o ũguo. tũrathimithie gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai rekio ciothe na mũheani nĩ wathanĩte atĩ tũcokie gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku theru. Akristiano aya nĩ marahingia wathi ũcio, ona angĩ nĩ mekĩte ũguo, na angĩ mena rwendo rwa gwĩka ũguo. Tũgũkũũria ũtuĩke wa kũmarathima, ũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria, ũmehererie ndwari na njai na mĩtino, ũrathime mĩciĩ yao ĩtuĩke gĩikaro gĩa gĩkeno na thayũ. Ũmarathimĩre ciana ciao na ũmarĩithĩrie wega-inĩ waku, ũmarathimĩre mawĩra ma moko mao, meonagĩre umithio na mathereme. Ũmarathime na nĩgetha ona indo iria ũrĩmaheaga toci cia kĩrathimo na ikamaiga wega thĩinĩ wa ũtũũro wao. Kĩmarathimĩre riumagare na ihũndũkĩro, ũmehanagĩrĩrie na maũru mothe Mwathani, na makĩrĩhoya rĩrĩa marũgamĩtie mbere yaku Mwathani maigue no macokerie na rwendo. Ngai rekio ciothe nĩ akĩmũrathime na atherie gĩcunjĩ kĩanyu Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. God is good. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ njĩte moderator wa kanitha ũyũ nĩgetha atwĩtĩre moderator wa parish. Moderator wa parish atwĩtĩre MCA wa itũũra rĩrĩ nĩgetha atũtwarithie protocol ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmenyana na ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie twĩ hamwe. Karibu sana moderator. Thank you, Mono, Father in charge, Senior Catechist, Catechist Macharia, na Altar Boys, Governor, na Mheshimiwa wetu John Jino Adifa, Moderator wetu wa Parish, atongoria a kaunti ya Kiambu, arĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ othe, athuri na atumia na ciana mũrĩega. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Patrick Ndai, nĩ moderator wa kanitha ũyũ mũnini wa Mũtũngũrũ Bwana Gavana. Thengiũ mũno gũkinya ndivision nĩ waikarĩra hau kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo, na ndĩna gĩkeno nĩ gũkuona. Ndakwonire kũrĩa itakũĩ no nĩndakuonaga mbica-inĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. He twana twa gũtongoria haha, Father njario hanini tu, twana tũu twa PMC, na Father nĩ ahe rũtha tũtuona nĩ tuo kanitha witũ wa Rũcio, na nĩwona ũrĩa tũikaire tũmwe tũtirĩ na uniform. Na ndaigua Father witũ akiuga rĩrĩa kũhe tũmathĩna, na nĩ mathĩna nĩ maingĩ nĩ gũtũngana namo. Twana tũu tũngĩgĩa nguo tũtũ, tũngĩgĩa nguo matũra maririkana Honorable Kĩmani wa Matangi,
ta gavana wa Kiambu tondũ history ĩrĩa mekwandĩka ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatharũka. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatharũka na honambo MCA witũ nĩ ũyũ ũguo, koguo tũkorwo na maũndũ maingĩ. Na ti mbeca nyingĩ, twana tũu tuothe twata 70 kana hihi gekũrĩo 2,200 ta 140 na cingĩingĩha mũno itingĩkĩra 200 na nĩ njũĩ ndũngĩremwo. With all due respect, ndũngĩremwo. Itegũte kahinda reke njĩte moderator wakwa wa parish Bwana Paul Mwea wa Karanja nĩgetha akĩarie kaũndũ kanini gakoniĩ kanitha ũyũ witũ wa Mũtungu. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Karibu moderator. Ageria mwĩhoko amwe mahoya-inĩ gũkumia Kristo. Otoguo mwerũ nĩ moderator wa station ya Mũtunguru. Marĩtwa makwa nĩ Paul Mwea wa Karanja. Niĩ ngĩte station ya Karatu no gũkũ na kahinda-inĩ gaka rĩu nĩ niĩ ngoretwo ndĩ gũkũ. Koguo Your Excellency gavana witũ wa Kiambu twendete mũno, MCA witũ na ageni acio othe mwĩnao hau ũguo nĩ ndĩrona ũguo aingĩ nĩ ma MCA, ona ndĩrona MCA wa gũkũ wa gũthukio wĩtagwo Rahabu, toya guoko na igũrũ Rahabu, ũcio nĩ wa gũkũ gwitũ Mũtũngũrũ. Twathomaga nake kanitha ũyũ hĩndĩ yarĩ kairĩtu kanini, no rĩu nĩ wega nĩndakĩona nĩ aneneire. Feel at home. Ĩno ĩtagwo parish ya Mũtũngũrũ, St. Joseph. St. Joseph nĩ parish nene na nĩ njega, ĩrĩ ũtonga mũingĩ, ĩkoretwo na MCA erĩ, Bwana Njino wa Ndiba na ndĩrona Mose, nĩ wa kũrega Gatũndũ North. Koguo ona ma MP erĩ, Bwana Gavana, rĩu ndĩngĩkwĩra ũrĩa ĩhiana, tondũ twĩna MP wa gũkũ wĩtagwo Kagombe, athomeire kanitha ũyũ nĩguo wake, na twĩna MP wa kũrĩa mũrĩmo ũrĩa wa Gatũndũ North, rĩu agĩtũkũrũria aroragia atĩ no rĩtwa rĩake tũkũrũria etagwo Njoroge. Ngiuga ũguo nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ njũĩ baba wao arĩ mwarimũ na ndarĩ mwarimũ nĩ twa interactaga nake ũguo marĩ anyinyi, koguo rĩtwa rĩu no rĩega rĩu. Thengio. Ndĩrenda kwĩra parish itũ ĩkoretwo na station 7 twĩna gũkũ rĩu Mother Church nĩ weno twambatie ũguo kilomita cigana ũna ta 6 ũguo tũkore Kĩrathi, tũikũrũke kilomita 3 haha tũkore Karatu ĩtagwo St. James. Thĩinĩ wa Gatũndũ North nĩkuo kuma kanitha marĩa maingĩ, na Bwana Gavana ihoya rĩngĩ kũhoya nĩ gacĩra ke haha karinganagio gakanyitania Gatũndũ South na Gatũndũ North. Father agĩthiĩ mitha kanitha nĩ tũkwendete ona nĩ ndaigua toguo waigua MC agweta moderator agweta ithuĩ nĩ twagũthurire no nĩ mbica tuonete ya Paul wa Mata na kwanza tũgĩkenio nĩ rĩtwa rĩu wa Matangi tondũ nĩ rĩtwa rĩega na nĩ tũĩ ona hĩndĩ ĩrĩa warĩ senator gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno gũtirĩ kanitha ona ĩmwe tũtahete Matangi. Na nĩ tũĩ wĩ gavana wa ciĩko ciugo iria tũngĩkorwo tũgĩkwĩrana na mathĩna marĩa twĩna macio no mũndũ wĩna mũno mũno Father nĩguo onage wega agĩthiĩ gũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku kĩa Mwathani. Koguo gavana, karibu welcome gũkũ gwitũ Mũtũngũrũ
Asante sana mheshimiwa witu Jino Wadiva, nitumwendete na nitunyitanite. No tunyitanite na thirikari yaku na maundu maria mothe uragitwikira nitumoi. Ona maundu ria ukaga, iria ciothe uheana guku tucigua. Koguo akristiano aya othe mbere ya gitite urio kuta MCA witu akristiano amutiugire gavana ngemi ithano ciake mwana rumwe na murauga ta muri ahu tu wa gatatu wa kana wa gatano Mogata gavana gioka kamuhe bebe cia kuhanda ngiui uguo iki giatuma muge mutafuta hunite ndetigoni ya moyaga bebe ekuku aniki karikia matubi tukagoya. Asante sana bwana Jino, karibu niguo twetire gavana na ithuĩ tukirugame. The father in charge Mutunguru Parish, His Excellency the Governor Dr. Kimani Wamatangi, MCAs present, liaison officers na staff sio ya kuma Kiambu County, andũ a kwaya na andũ othe na Kristiano othe a St. Joseph Mutunguru. Ndamugeithia na rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ nĩmũkenete na ibaba itũra kĩrĩ gũkũ na nĩ baba kana maũndũ magĩkaga atĩa nĩmagĩraga nĩguo ona tiguo kwĩragwo mgeni karibu mwenyeji hapo nĩtwanyitana. Haya, rĩu njambe njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gavana gũka agathoma na ithuĩ kanitha-inĩ wa Mutunguru. Mbere ya nyambĩte kuuga maũndũ marĩa ndĩ namo nĩ ngwĩra gavana na gĩtĩo nĩ wagweterwo ũhoro-inĩ ciana cia PMC na nĩ wonire ciana icio nĩ ciuma nyingĩ mũno, na tondũ nĩ ũĩ mũtĩ ũrĩũkagwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini, ciana ici no tũcicapotire nĩwetha cikũre ciendete kanitha. Kĩguo gavana nĩ njũĩ we wakuga na gwĩka, ciana icio nĩ njũĩ yuma haha nĩ ũgũkorwo mabangĩte mwena wa uniform. Ũndũ ũcio ũngĩ bwana gavana, akwaya aya na nĩ waigua ũrĩa maina wega, kĩndũ kĩmwe ndona matarĩ nĩ instrument. Bwana gavana andũ aya nĩ mebangĩte harambĩ mweri 22 magũre piano. Bwana gavana nĩ njũĩ kĩreki gĩaku gĩtiagĩte, ũtige wa mongerera kĩndũ na nĩwetha piano yao yoneke. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrĩ o hau wacona nao matirĩ uniform na nĩ njũĩ nĩ ũgũragĩra andũ uniform na nĩ njũĩ nĩ ũkũmagũrĩra uniform ũcoke ũmatware kũrĩa Kiambu mũnyuanĩre nao gacai. Gĩcoka njuge ũhoro wĩgiĩ kanitha ĩno. Your Excellency, kanitha ĩno nĩ yarĩ na rũthingo mbere, no hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩno yokire rũthingo rwao nĩ rwakorirwo nĩ rwahutĩtie mwena wa bara, na rĩu ũngĩrora wega kanitha ĩno yakĩtwo na mabati ma kũgeria kũgitĩra harĩa hanini. Gavana nĩ njũĩ wanateithia na ndũgũkũnoga gũteithia ũkĩmateithĩrĩria rũthingo rwĩke atĩa ruoneke. Njuge maũndũ mamwe marĩa tũhingĩtie tondũ andũ angĩ na kũu nĩ moigaga thirikari ya Kiambu ndũrutĩte wĩra, no wĩra nĩ mũĩkua atĩa nĩ mũrute, na nĩngwenda kũmwĩra maũndũ marĩa mamwe twĩkĩte marĩa ngwenda gũtangatha thaa ici. Hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire na MCA aya na gavana ũyũ wĩ haha, nĩ twakorire irathi citũ cia ECPE ciĩ njũru mũno, kinya imwe ciarĩ na buro ya tĩri, kuonania ciana imwe ona nĩ ũngĩakorire nĩ cikũrĩo nĩ ndutu. Nĩ twathuire tũgĩbangana na gavana na andũ aya MCAs na tũkĩambĩrĩria maũndũ megiĩ ma gwaka ECPE center, na ti kĩrathi kĩmwe tũraka irathi igĩrĩ na wobici. Irathi icio nĩ twakire kũndũ kũrĩa gwĩtwo Gaitete, tũgĩaka kũndũ gwĩtwo Karinga, tũgĩaka Ndũci, tũroka tũraka Mũtũngũrũ nĩ kũrĩka ĩrarĩka, tũraka kũrĩa Kĩrangi nĩ kũrĩka kĩrarĩka, na tũraka Gĩkobu nĩ kĩrĩkĩtie kũrĩka. Thaa ici last week nĩ tũrathimire kĩrathi kũrĩa Rũbũri
na tũrathima kĩrathi kũndũ gwĩtagwo Karatu, tũrathima Gathũngũri kũrĩa Kĩrangi, tũrathima Ndũmbĩ, tũrathima Gĩtwe kwa Mũcerũ, kũndũ gwĩtwo Kĩthirũ, Kagio na icio ingĩ ciothe. Ndĩrenda kũmina atĩa kamũiria mwaka ũyũ gũthira nĩ njũĩ wega irathi citũ tũgũkorwo tũkĩrĩkanĩria nacio ũhoro wĩgiĩ ciana cia chekechea gũkorwo tũkĩmakĩra. Tũrĩ o hau hegiĩ ciana icio nini, twĩ hamwe na ngavana nĩ tũmaheaga ũcũrũ na matumbĩ, na nĩ njũĩ ona gũkũ kwanyu no mekaga atĩa, no mereagĩrwo. Tume hau gũkũ kwanyu gũkũ Karatu nĩwenda tũ-boost agriculture, nĩ twaheanire kura ya iria kũrĩa Karatu, tũgĩcoka tũkĩheana kura ya iria kũrĩa Gĩtwe. Twekaga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩwenda mũrĩmi agũrĩrwo iria rĩake ciringi 45 ndagacokerwo ningĩ o rita nĩ tũkũrenga kĩng'ori tũgũre kĩ kura. Nakĩo ũguo maũndũ mau nĩ twĩkĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ, thibitarĩ ĩno itũ ya Karatu ĩ thĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũrigitani na gũkorwo infrastructure yayo ti njega. Nĩ tũrĩkanĩire na ngavana atĩ thibitarĩ ĩyo nĩ ekũmĩthondeka na ĩkorwo na capacity bed 40 maternity, na nĩgetha andũ aitũ to nginya tũkoimaga haha atĩ mũndũ arwara ũtukũ tũkamũtwara Gatundu. Ta rĩu niĩ thikũ nyingĩ mũno nĩ nyumaga kũrĩa gwitũ ngoretwo nĩ arwaru, nĩ thaa mũgwanja gũkũ gũtirĩ na maũndũ marĩa magĩrĩire ngamaikũrũkia Gatundu. Twarĩtie na ngavana tũkarĩkanĩra thibitarĩ ĩyo na thibitarĩ ĩngĩ ya Mũnyũ-inĩ ciothe nĩ ikwambukĩrĩtwo. Tũrĩ o hau kwĩna pori ĩno itũ ya Karatu. Pori ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio kahinda kanene, no nĩ ĩkĩrĩgĩte kũrehe ngavana kuo na tũkĩrĩkanĩra pori ĩyo nĩ ĩgũthondekwo, na ngwĩciria nĩ mwamĩonete ngathĩti-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. No he ihoya na ithuĩ mũgwĩka aciari, pori ĩyo twĩna ngavana nĩ tũkũmĩthondeka, no nĩ atĩrĩrĩ, na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtwara ciana cianyu. Ndĩramina atĩa? Ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ tugaga mũno gũtirĩ mawĩra, no bundi wa mĩako nĩ aretererwo wiki igĩrĩ akeragwo ekwang'ania reke iambe akarĩkia. Ciana citũ ito cithi na ithome kothi icio, nĩ tũraiguithania. Haya, nĩ tũrethomithania kinya electrical na kĩndũ gĩtagwo plumbing. Kĩguo ndĩrenda kũmwĩra ciana nĩ mwĩtĩkĩre mũcitware kũu tondũ ona megũu nĩ tũmaheaga basarĩ. Kĩguo thukuru kĩrĩa pori ĩyo nĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka. Kũrĩa Gĩtwe nĩ tũgwaka thoko ya 40 million nĩ ĩrambia mweri-inĩ ũyũ tũrĩ, na tũreka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Mananathi maitũ, mboga citũ, karati citũ cione market. Na kĩo ũguo nĩ tũbangĩte tenda nĩ nyumu na maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩ tũgũka gwaka Gĩtwe. Tũrĩ o hau bwana gavana, ndĩna ihoya rĩmwe na rĩngĩ njũĩ nĩ ũkũrĩandĩka hau. Gũkũ Karatu andũ aya nao thoko yao ĩ harĩa, ndĩrĩ ndinjirige, ndĩrĩ kĩndũ gĩake, ona andũ maririkanei nĩwetha tũgĩteithia arĩa angĩ ona meke atĩa mateithĩkĩre hau mũtirĩ karĩ andũ aya. Nĩ njũĩ gavana nĩ wakugana gwĩganania kũmwakĩra thoko ĩyo. Gavana andũ aya me thĩna ũngĩ wagĩire, handũ hau Karatu nĩ hakĩtwo borehole ĩyo ndĩrĩ yarĩka kinya ũmũthĩ. Andũ aya hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ maĩ marehe thĩna mũtitũ kana kwagĩa na drought rĩgĩte mĩeri 3, makomboraga nduthi magathiĩ rũĩ rũu wonire na harĩa rwĩtagwo rwa Hũra, magathiĩ makarĩhio ciringi 50 o mũtũngi nĩwetha mone maĩ. Borehole ĩyo bwana gavana marĩkĩrie na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwaga maĩ, andũ aya nĩ arĩmi a ng'ombe a macani na indo icio ciothe, andũ a makĩgĩra maĩ Ngurumo-rĩ magakĩgĩra handũ hau. Kĩoguo nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũtũhingĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ maĩ, matũũra mamwe kwĩ matũũra matarĩ maĩ na nĩ mĩberethi ĩna thĩna. Ta rĩu itũũra rĩrĩ rĩa Mathage rĩtirĩ na maĩ nĩ ũndũ wa mĩberethi, no gũkĩrĩ kũrĩa tũhingĩtie. Kũrĩa Kĩng'oe nĩ tũrekĩrire mĩberethi nuthu ĩramba gũthira. Kũrĩa Mũcũgũ mĩaka 30 matirarĩ maĩ, nĩ tũramekĩrire maĩ, na rĩu kũu mũndũ ũtarĩ maĩ no ngori ũreyendera. Kĩguo ndĩrenda kwĩhoya kwĩ gavana nĩ tũkwarĩtie ahe mĩberethi ya andũ a Mathage, ahe mĩberethi ya andũ a kũrĩa Kĩrangi gwĩtagwo Njenũrũ, kũrĩa gwĩtagwo Kanjukia, na nĩgetha maũndũ mau mothe andũ aya manyue maĩ. Tondũ nĩ ũĩ wega bwana gavana, maĩ mangĩaga
andå no makorwo marä handå horu tondå nomo batha å yå ahåthagä ra agäthiä gå tå batithia kä å guo manji nä å hai ngiuma hau tå thiä å horo wä giä barabara bwana gavana barabara citå toguo waigua må ndå rä takwä ra haha å guo nä hakuhä må no kå ringa kå rä a kwa Mose Gatũndũ no bara mwena witå nä thå ku na nä thå ku mwena wa Mose na he ndaraca ä hau ä renda kå rebekicwo tondå å rä a yakä two hä ndä ya må koroni na tha ici ti njega må no kä å guo nä ngå kå hoya na nä tå kwarä tie nawe å ndå mä re ngirä å ndå mä re rora å coke å tå me andå arä aku mathomeire wä ra wa barabara chief officer na CC mathiä marore hau å rä a tå ngä teithia andå aya tondå kahåa kao macani mao nä mararehe thä na nä å ndå wa bara ä yo na nä yo modorata aimä te kä å guo nä njå ä bara ä yo nä å kå rora tå rä o hau nä njå ä gwä barabara cina thä na ona haha thutha wakwa he bara ä no ĩthiä te kwa mbarä ya mwatha nä njå ä ti njega ndä ragereka na kä å guo matinga moka bara icio nä ngå cirora na no må rakä ona andå aitå no tå raruta wä ra må ngä thiä harä a å guo kagema å gä å kagaratå nä rakora kä matinga 15 barabara ä yo ä rakorwo nä HCA na thutha wa mä eri 3 ä gå korwo ä rami kä å guo no tå ratindä ka wä ra å rä a kwagä rä ire kwä na ndaraca ya kuirwo nä maä kå rä a kä rangi na kwä ngä ya kuri ä koragwo ä njatå ku ndaraca ä yo ya kä rangi ya kuma gaitete gå thiä kå ndå gwä two kä rangi nä rä kä tie gwä kä rwo kana ä kandibataicwo nä tigä tie kwa wandwo na nä njå ä tondå gavana haha nä ekwaria å horo wayo na nä getha andå acio matige gå thiä kilomita 16 magä thiä gå twara macani mao na indo icio ingä gavana tulikuwa na hivi na wewe na hawa watu ndio ũkĩte karatu andũ aya nĩ wamerĩire mbembe fertilizer na njui rĩu matũra manjũragia gavana kaya mbembe ciathire kũna njui kana mũtinjũragia nĩ mũrenda mbembe nĩ mũthikĩre gavana nĩ mũrenda mbembe ngũkũ njui bas gavana nĩ aigua na nĩ njui nĩ egũthondeka wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio tondũ gũkũ gwitũ nĩ kwa ũrĩmi na tũrĩ arĩmi ũngĩtũhe mbembe no tũhe fertilizer andũ aya mekũhota gũkorwo makĩendia magetha mao kana makĩkorwo makĩrĩmanga ngwĩciria maũndũ marĩa nyuma namo nĩ ndagwĩtanga marĩa ndĩrona me muhimu mũno na kĩũguo bwana gavana wona wokĩra nĩũgũtũhe kũhingia irĩkanĩro icio ndakũhoya ngwenda na gĩtĩo njĩte deputy majority leader wa Kiambu County nigetha nake oke ageithia Cristiano na tũgĩthiĩ hau hangĩ asante sana karibu mwetu wa Koina tũhũrĩre Njino rũhĩ wega nĩ mwendete Njino mũno nyambie njokerie batha witũ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩega gĩarathima ngoro citũ na mũno makĩria ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũikarage na njĩra iria ciagĩrĩire ũndũ wa mbere nĩ ndakena mũno mũtungatĩri nĩ kũigua thukuru iria Njino akĩirwo niĩ ngoragwo na thukuru 4 peke yake cia mũingĩ na nagweta thukuru igakinya 10 na kĩndũ ciakĩtwo nĩ gavana tũhũrĩre gavana witũ rũhĩ gacoka ngakena mũno makĩria mũtungatĩri atĩ kuma tũingĩrire twina thibitarĩ iria tũrakĩrwo na amwe arĩa tũkĩrĩ gũkũ andũ gũkũ Gatũndũ North nĩ makĩrwo twina thibitarĩ njerũ cirambĩrĩirio kuma harĩa thĩ na nĩ ithiĩte nyingĩ ciacio nĩ thĩku thibitarĩ 26 thibitarĩ cia level 3 na tũkahota gũkĩria thibitarĩ iria nene twĩnacio thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kiambu County wĩra mwega gavana witũ aratũrutĩra mũtungatĩri nĩ wega tũkĩre gavana mwaka ũyũ tũraingĩra nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nĩ marathĩnĩka mũno nĩ njĩra ta icio ciagwĩtwo nĩ Njino gavana araiga ciringi billion 1.5 billion cia gũthondeka barabara na tondũ mahoya nĩ tũhoyaga nĩ tũrathĩnĩkio mũno nĩ thirikari hau igũrũ na mbeca tũratũraga tũkĩoyaga tũcokerio twĩtaga cia fuel levy na thaa ici nĩ icoketio kaunti iria gavana kũhota gũciĩkĩra mũbango-inĩ wake nĩguo tũhote kũgacĩrithia njĩra citũ na njĩra nene mũno makĩria koguo tũhũrĩre gavana witũ rũhĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aragĩthiĩ na mbere agĩtwĩkagĩra gavana nĩ twathaithwo mũno na maita maingĩ nĩ marĩa twĩtagĩria kwaya uniform no ũmũthĩ ndaigua twana tũtũ tũnini na tondũ ndũrĩ itherũ wĩ mũndũ wa kuga na gwĩka
ciana ikenaga muno na ciana iria no itũrie ngumo nĩ ndirikanaga muno ndĩ kana kanini kũrĩa gwitũ Kiambu kwĩ ũhiki twetaga wa gana kinya ũmũthĩ no tũganaga ũhiki wa gana nĩ ũndũ wa ũrĩa twarĩire twĩ ciana. Gavana ciana ici wacihe riri mwerũ ona harĩa cirĩ nĩ cirugaga kwĩ mũndũ na kwĩ mũtongoria wĩtagwo Gavana Kimani wa Matangi. Gavana marore tondũ to ithuĩ kinya Njino na moderator nĩ mahoera ciana icio tũkorwo tũgĩcithakaria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tondũ maũndũ nĩ maingĩ Your Excellency marĩa ingĩenda we mwenyewe ũke wĩrĩrie andũ gũkũ gwitũ gũkũ Matũngũrũ marĩa ũbangĩte gwĩka mwaka ũyũ tũtanahinga tondũ tũrorete kũhinga mwaka ũyũ na marĩa tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa budget ĩno ĩngĩ ĩroka, na nĩ maingĩ mũno marĩa tũhota kũmwerethera na tũthinyitĩrĩre mũthuri ũyũ mũtungatĩri. Niĩ njĩtagwo Koina wa Barua kũrĩa mbunge nĩ tondũ nĩ ndahetwo hinya wa gũka kweheria leadership kũrĩa mbunge, no nĩ ũndũ wa mahinda ngĩcoka ngĩona ũrĩa gũtiagĩrĩire. Gavana nĩ agĩrĩire handũ haritũ mũno mũno makĩria agathumbũrwo. Biblia yugaga ona mũrũ wa Jesu, mũrũ Jesu we mwenyewe hĩndĩ ĩrĩa ahonanirie na agĩka maũndũ maingĩ Gavana, gĩkĩ nĩ kiugo gĩa gũkũmĩrĩria atĩ mũthigari ũmwe ona Jesu we mwambe mũtharaba-inĩ akĩona gũtiagĩrĩire akĩoya itimũ rĩake agĩtheca na kwĩragwo itata rĩa thakame rĩgĩitĩkĩra mũthigari ũrĩa, na ritho tondũ kwĩragwo ndarĩ na ritho rĩmwe rĩega, ritho rĩrĩa rĩgĩtuĩka rĩa kũhingũka. Kumania hau andũ nĩ makiuga nĩma ũyũ ararĩ mũrũ wa Ngai, mũtigetĩkĩre Gavana witũ ahutio no kana nĩ mũkũrũgama na ithuĩ, nĩ mũkũrũgama na ma-MCA manyu memere marũgame na Gavana ũrĩa kwagĩrĩire. Tũhe hinya ũcio wa kũgitĩra njamba ĩno tondũ mĩaka ĩrĩ na nuthu tũngĩrora mĩaka 10 ĩrĩa ĩrarĩ hau mbere maũndũ marĩa Gavana ekĩte matirĩ mekuo nĩ Gavana ũngĩ. Tũkoretwo na Gavana atatũ, atĩ Gavana ũkũrĩkia mathukuru macio magwĩtwo ma ECD na mĩaka ĩrĩ kumania hau amwĩre agwĩka atĩa na mbeca icio tondũ ndaraka irathi rĩngĩ, amwĩre mũbango ũrĩa agĩbangĩte wĩgiĩ twana tũu tũnini, mũbango ũrĩa abangĩte wa polytechnic citũ iria tũkĩrĩ nacio tũcigacĩrithie nĩguo ciana citũ cione gwa gũthiĩ gũthomera. Mwana ndagaikarage mũciĩ atĩ tondũ rĩngĩ mũciari wake ndarĩ na mbeca angĩtwara mwana ũcio polytechnic, reke mwana eherwo certificate angĩhota kwĩĩkĩra kaũndũ na angĩhota gũtwara handũ athiĩ amĩonanie na atuĩka wa kũheo wĩra. Tukiugaga ũguo nĩ wega MCAs arĩa tũkĩrĩ gĩikaro gĩkĩ arĩa marũmagĩrĩra Gavana na arĩa matanahota kinya gũka tondũ anyitĩrĩirwo nĩ mbunge ng'ima atĩ nĩ tũkũrega nake kinya arĩkie mĩaka yake 5. Ũhoro wa gũcenjanagia Gavana reke itweherie, reke Gavana heo mĩaka ĩngĩ yake ĩngĩ 5 arĩkie maũndũ agacĩrithie maũndũ nĩguo Kiambu tũhote kũrũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩtĩkĩrai MCAs arĩa tũkĩrĩ kuo tũke haha mbere mũngĩũkĩrĩte nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. MCAs arĩa tũkĩrĩ kuo na arĩa magĩũkire na Gavana kindly ũkai twenda twĩke introduction ya na ihenya na nĩ mũrekũrũria nĩguo tũkĩhe Gavana kanya kega. Ũyũ etagwo Mheshimiwa KK athurĩtwo kũrĩa Mũcatha Kĩamba. Ũyũ nake etagwo Rebecca Kiai nĩ witũ nominated mwena witũ wa Limuru. Mũthuri ũyũ Hwana Kagombe nĩ ũĩ kũrera theru etagwo Bro wa Kameno, nĩwe chairman witũ wa barabara thĩinĩ wa Kiambu County. Etagwo David Gĩcũgi, ũyũ tumĩte nake sub county ĩmwe kũrĩa Ndumberi. Ũyũ etagwo Koigi athurĩtwo kũrĩa Cianda Kĩamba. Etagwo Zipora Ndua nominated kuma Gĩthũngũri. Etagwo Monica Tuguru, ũyũ nĩ wa gũkũ kwanyu mwena wa Gatũndũ South Kĩganjo. Etagwo Cedric Gacũga na ti Gũcũga athurĩtwo kũrĩa Ikino mwena wa Gĩthũngũri. Etagwo Edi athurĩtwo kũrĩa Nyathuna mwena wa Kabete. Etagwo Jose nĩ wa gũkũ gwitũ Gatũndũ Chania. Etagwo Gladys Wambui nominatirwo kũrĩa Gatũndũ kũrĩa Gĩkuyu. Ũyũ nake etagwo Mama Yũũ nĩ wa kũrĩa gwitũ Gabete Wangigĩ. Etagwo Kang'ethe athurĩtwo kũrĩa gwitũ mwena wa Gĩthũngũri Ngewa. Etagwo Juliana Gateru athurĩtwo nominated kũrĩa Thika. Etagwo Sheila Wanjiku nĩ wa kũrĩa gwitũ Juja. Etagwo Josephine Ngigu nĩ wa gwitũ Kamba. Etagwo Kahũra mũthũngũ ũmwe gũkũ gwitũ Gatũndũ South Kĩganjo.
etagwo Esther Nyaga nominated mwena witũ wa Thika, etagwo Jill Monique athurĩtwo nominatirwo kũrĩa Juja, etagwo Alice anominatirwo kũrĩa gwitũ Gabete, mwalimu kana teacher Alice, etagwo Ann Wacera nominated kũrĩa gwitũ Gatong'ora Ruiru sub-county, etagwo Millionaire kana Tabitha anominatirwo kũrĩa Kiamba, etagwo Mungu wa mkuu uyu niwe muiguaga wanyitĩtwo mateka kũrĩa Rigatheri no Ngai angĩmũhonokia wa kũrĩa Bibilioni Limuru, etagwo Brian Simiyu kũrĩa Kahawa Wendani, etagwo niwe mwanake ũrĩa mũnini mũno na niwe tũthiaga tũkiugaga ahũthĩrĩte mbeca ciake mĩaka ĩrĩ atakũhe mũirĩtu ona ũmwe, mũtungatĩri batha kũngĩkorwo kwĩna kairĩtu nĩ wega mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ ndakarie mwaka wa gatatũ mbeca wika, koguo nĩ wega tũkĩmũhoere na wako mũthai tũmwĩtaga Wanyũtũ, na nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte na tondũ nĩ akĩgwetwo nĩ wa gũkũ niĩ na niĩ ngũheo ũyũ nĩguo acokerie Jose njĩtagwo Koina deputy majority, niĩ nĩ niĩ ndĩmanyitagwo ũgeni Kiambu kũrĩa Kiambu taũni mahinda mothe maroka kũmũtungatĩra, mũkĩrathimwo mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnyita ũgeni gũkũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngeithia icia rĩera-inĩ nĩ mũramũririkana mũirĩtu wa nyina wa mũkĩma, nĩ ndĩrona arata aingĩ mũno arĩa marĩ a mami na nĩ ndĩmwendete mũno, thengio mũno mwarimũ gavana mũthuri ũrĩa arĩ mwarimũ, na ndĩrona tarimũ aitũ othe marĩ akagorekia Ngai ndigũtiakoragwo na mwarimũ, nĩguo ndarora ndona nyina wa cukũ harĩa, ndona wa music mwalimu wako wa music harĩa Isa Mwatha ndĩrakuona, niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gavana gũka gũkũ gwitũ, niĩ ndathomagĩra gũkũ thukuru ũyũ wĩ haha na nĩkĩo ndĩrokire ndĩrakwĩra ũnjakĩre ECDE a priority onokorwo Njino no arakĩruta nĩgetha ndakinya gũkũ ngakinyaga ta gĩcogo, ĩndĩ ti wega ũguo, na gavana hĩndĩ tũrarĩ na gũkũ kĩrangi nĩ ndĩramwĩrire tondũ nĩ tũrekĩrire matawa na gũkũ phase 2 ya matawa gũtũririkana itũra rĩrĩ, ĩndĩ ti wega ũguo, nĩgetha gwakanĩte kũrĩa konete wagĩthoko koni koguo rĩu ũngĩtwĩkĩra ũguo na uge mbere ya andũ aya nĩgetha matikone ta matiganĩirio, nĩ ũndũ wa mau na manini ndiũ ũndũ ingiuga, ndĩmwendete mũno na andũ arĩa matũnyitagĩrĩra ithuĩ twĩ hamwe na gavana na tũtiramũrekia, kwa hivyo MCA wetu endelea kufanyia watu kazi. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa cio matũcereire na njuge ũhoro wĩgiĩ matawa nĩ twekĩrire itũra rĩrĩ rĩa Wanũgũ, nĩ twekĩrire kĩrangi kambe na kĩrangi mũng'ere na tũgĩkĩra kũndũ gwĩtagwo Waitete na kũrĩ kĩrĩa gĩatũmire kwambĩrĩrwo. Tũngĩaria ũhoro ũrĩa wa Makaratũ nĩrĩ matawa ma ũtukũ, Gũtũngũrũ nĩrĩ matawa ma ũtukũ, no Wanũgũ ndĩarĩ, twambe tũnyitane. Kĩoguo niĩ matawa ngĩkĩra kũu ndambĩrĩirie nĩ tondũ gũtiarĩ matawa ona mamwe. Phase 2 ya matawa nĩ ĩroka na gavana nĩ ekuga ũguo, na kĩoguo harĩa hena thĩna ona kanitha ũyũ tũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũrenda tawa na no gwĩkĩra rĩu kĩoguo na makanitha megwĩkĩrwo nĩ ũndũ wa kĩ, ta rĩu kũrĩa Gacarage kanitha nĩ ũraigwo piano na macini ciaguo, kũrĩa Roi andũ acio mahotire kũnyitwo na nduthi na nĩ maranyitirwo me kũrĩa borithi, kĩoguo matawa nĩ gwĩkĩrithia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrakoretwo kwĩna njohi ĩrendagio gũkũ Mũtũngũrũ na kũrĩa Karinga na kũrĩa Ituramĩro, njohi ĩtararĩ njega, mũndũ arendagĩrio cuba ĩmwe ũkamũkora kũrĩa nja erugĩire. Njohi icio nĩ ndĩraninire nginya gũkũ Mũtũngũrũ na nĩ ndĩramĩki sure nĩ ndĩrathiũrũrũka kwĩna macibũ, njohi icio itikwendio rĩngĩ gũkũ. Kwĩna mĩthemba ta 35 ya njohi mangĩendia ĩrĩa ĩtarĩ na thĩna, no yo ndĩroigire ndĩkwendio gũkũ tondũ ona andũ a biacara tũraiguanire ndĩramera andũ aya mũngĩmenderia njohi makue rĩmwĩendagĩria. Kĩoguo hau ngwĩciria nĩ ndoima. Gavana he ũndũ ũrenda ũthikĩrĩria wa mũico. Kanitha ũyũ project ĩrĩa itũ biũ nĩyo ndoiga ya rũgiri, nĩ tũrĩgĩte gwĩka harambĩ kanitha ũyũ tuonire mirioni 1, rũgiri rũrũ rũrenda mirioni 5, no ndigũkĩra atĩ nĩ ũraruta ciothe, no ihoya nĩ atĩrĩrĩ haba na haba ujaza nini ibaba. Kĩoguo
ugiuka on your agendas ukorwo ugi-concentrate muno na rũthiomi rũrĩa nĩ ngwenda tu ndagĩka ĩmwe tu with all due respect he Madam Joyce ndagĩka 2 ageithia andũ aya nĩ arũgamĩte gũkũ Gatũndũ na ũracoka ũramũhe wĩra ũrĩrai gavana Rũhĩ yagũgĩtwĩra wĩra ũrĩa arutaga na harĩa akinyĩtie. Mwena wa kĩgongona, His Excellency our Governor, MCA ciothe na atongoria acio angĩ othe na aruti a wĩra kaunti na inyuĩ inyuothe, mũnene wa Yesu Kristo ũroka, njĩtagwo Madam Joyce na ndirĩ mũgeni. Na ndĩ mũgeni? Gũkũ nĩ mũciĩ, onakorwo ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, Father nĩ my neighbor, mwena ũrĩa wa Gĩtare, na njũkire gũkũ kũmũgeithia ngiumagaragia gavana witũ. Ndikwenda kwaria mũno, no nĩngwenda kũmwĩra kaũndũ. Twanatwarana karũgendo andũ aitũ. Twanatwarana karũgendo. Ndĩndamũhĩngĩca. Ndĩndamũhenia. Ona ithuĩ ĩngĩ ndwambia mwĩrĩte karĩa twagĩrĩire kũgera. Tũtigũcokera no ngwenda kũmwĩra mũngĩnyona haha. Nyumĩte gavana ũyũ thutha. He kaũndũ nyonete. He kaũndũ njĩkĩte atĩa? He kaũndũ nyonete. Maũndũ marĩa mothe magwetwo haha tondũ ndigũcokera ona inyuĩ nĩ mwamaigua. Na wa mwega ũcirwo kĩ? Ta wa mwega. Maũndũ macio mothe twĩkĩirwo na ikinya rĩu gavana witũ athiĩte akinyĩte ona inyuĩ nĩ mũrona gaceneti. He majority leader rĩrĩa uma haha nĩ auga kaũndũ auga atĩrĩrĩ. Mbara cioka-rĩ, rĩmwe nĩ ciũkaga igatũhe ihũgũkania, no nĩ ngwenda mũrore na maitho mogĩ. Twanakorwo na atongoria, tugoka tũkahũrwo mbara, tugoka tũkahenio, tugoka tũgateo. Nĩguo kana tiguo? Haha niĩ ndĩrona ũtheri. Na kĩrĩa gĩtũ kĩaumĩra kĩambu andũ aitũ, rekei tũrĩmĩre. Rekei tuĩke atĩa? Rekei tũrĩmĩre. Tũtikae gũkahobanĩrio. Gaka nĩ gaitũ na ndĩrona gagĩtũtwara wega. Na nĩ mũĩ ndamũhendia. Tũnyitĩrĩre ũrĩkũ? Tũnyitĩrĩre ũyũ. Icio njui aratũhe, igũkũra, igatũteithia rũciũ. Agatũ empower. Nĩguo andũ aitũ. Ngai amĩke wega na mũrathime. Macambĩki makwa mwĩ gũkũ? Nĩ muona twĩ njĩra ĩmwe? Tũthiĩ ũndũ ũmwe? Ngai amĩke wega na mũrathime. Thengio mũno. Rĩu ndĩrenda mwĩtĩkĩre tũkaribishe gavana witũ na nĩguo kũkaribisha